Arĩmi matanyihĩire 1,000 kuma kauntĩ ya Tharaka Nithi nĩ meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ mwerũ wa ũrĩmi wa thamaki ũrĩa mareheirwo nĩ thirikari ya kauntĩ ĩyo ũnyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya e-fund. Wakati huu tuna target 1189 farmers ambao tutawekea fish ponds. Tayari tumepea farmers fish pond liners ambazo wameshatengeneza madimbu yao na wakaweka maji. Tunafuraha sana kwa sababu farmers wetu wa Tharaka Nithi wame-embrace hiyo fish farming. Arĩmi nĩ makenereire mũbango ũyũ kuona aingĩ nĩ rita rĩao rĩa mbere kũrĩma thamaki ona gũkorwo kũrĩ na ihĩngĩca nyingĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ. Na nimeweza kuuliza wenye wamelima wakanieleza vyenye wanalima mpaka nikajiandikisha nikakuwa mkulima wa samaki. Hii ni safari ya kwanza. Ũmwe wa ihĩngĩca icio nĩ wagi wa maĩ ma kũigana kumana riũa inene rĩrĩa rĩgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri hamwe na wagi wa irio iria cibatarĩkanaga kũheo thamaki. Huu mradi tuko nao wa e-fund utuambie tupate samaki wapi. Chakula mimi mwenyewe nilikuwa nanuanga huko Meru, lakini nakuta imeisha. Hii ya kuliza samaki inaitwa pellets ya samaki enyewe, wakati mwingine inaisha hata mandukani unakuta hakuna. Sasa ni serikali ianzishe mradi wa kuleta maji nyumbani ya watu ili watu wajue vile wanaweza kulisha samaki. Ona kũrĩ ũguo, arĩmi mena mwĩhoko wa atĩ thutha wa kũrera thamaki ici nĩ makona thoko. Ikinya rĩrĩ rĩoereirwo ĩta njĩra ĩmwe ya kũhũra njeki arĩmi matũũra-inĩ na kũmateithia kwĩrũgamĩrĩra. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi.